Ngatho nĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Nĩguo. Gũtũhe mĩhũmũ ya mwĩrĩ na gwakorwo nĩ kurĩte kabura. Ĩĩ, nĩ rĩera rĩkahorera. Nĩ kwega. Ĩĩ. Yes. Na ningĩ tũgacokeria Kameme ngatho nĩ ũndũ wa ndereti irateithia andũ aitũ. Nĩguo. Ĩĩ. Karibu sana. Ĩĩ, asante ũhana ta sana. kuma twĩrĩgaine. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine tũtikoretwo twĩ na ũru, na ngamũkinyĩria ngeithi kuma Nairobi Outpatient, kuma nginya kwĩ CEO witũ, na no tũragĩtindĩka na tũgathiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ. Nĩguo, karibu sana. Na ũmũthĩ twĩ na ndereti njega mũno makĩria, na hihi angĩkorwo ĩrĩa tũranagĩria nĩ tondũ kaingĩ nĩ ndĩraigua na ndiũĩ kana no nĩ nyika, kaingĩ ũkaigua ũhoro wa kidney failure, higo nĩ ira fail, andũ aingĩ nĩ maragerera dialysis. Ndiũĩ kana hihi nĩ tondũ thaa ici nĩguo tũraria kana tũga create awareness. Ndĩrona nĩ he bata mũno twarie ũhoro wa higo. Nĩ ma he bata twarie ũhoro wa higo, tondũ tũkĩrora nginya kuma harĩa twatigĩire tũkĩaria ũhoro wa hypertension, nĩ ta continuation tũkĩaria ũhoro wa higo. Ningĩ tũkĩrora burden ya mwena ũyũ witũ wa kĩrĩma, mĩrimũ ya higo nĩ ĩtũhinyĩrĩirie mũno. Andũ aingĩ nĩ makorirwo me dialysis-inĩ. Aingĩ nĩ makorirwo kwĩna harambĩ nyingĩ cia andũ nĩ marathiĩ India nĩ ũndũ wa higo, na angĩ kwĩna angĩ marahoerwo iretwo andũ mateithio mateithĩrĩrio na higo nĩguo magĩkwo transplant. Na twarora ũguo, nĩ wega twarĩrie andũ aitũ na tuone thĩna wĩha, nĩguo tũrore nĩ ha tũngĩcenjia, nĩ ha tũngĩthondeka, na nĩ atĩa tũngĩteithĩka. Ĩĩ. Nĩguo. Twambe twakwo higo twĩ igĩrĩ, o mũndũ Higo. igĩrĩ. Higo ta maitho, Ngai nĩ atũhete igĩrĩ, na tũkamũcokeria ngatho atĩ ona wĩna ĩmwe nĩ ĩkũhota kũruta wĩra. Na tũkĩrora higo ĩyo, tũgakiuga atĩ wĩra wayo nĩ maũndũ matatũ: nĩ gũcunga, nĩyo filtration, reabsorption, nĩyo kũgucia rĩngĩ, na kĩ na excretion, kũruta nja. Kũruta gĩko. Kũruta gĩko. Koguo tũkĩaria ũhoro ũyũ wa higo rĩ, tũgũkorwo tũkĩrora harĩ maũndũ macio matatũ. Matatũ. Ĩĩ. Nĩguo. Ĩno ya gatatũ yoiga reabsorption rĩ, nĩ kĩĩ kĩgucagio gĩgacoka? Nĩ kũgucia maĩ, nĩ kũgucia cumbĩ, nĩ kũgucia tũindo tũngĩ, nĩguo rĩ tũrĩa tũrahitanjika mwĩrĩ tũtigate maĩ maingĩ, tũtigate cumbĩ mũingĩ, nĩguo ĩ balance, nĩ ũndũ wa kũ balance pH ya, ya thakame. Nĩguo. Na ĩgacoka nĩ ĩcungaga. Nĩ ĩcungaga. Gũcunga rĩu nĩ keherania kĩrĩa kĩega na kĩũru kana? Kĩrĩa kĩega na kĩũru. Na tũkĩrora wega, no twanjie haraihu tuge atĩrĩrĩ, mĩrimũ ĩno ya higo reke twambe tũmĩige maita merĩ. Tũmĩige acute na chronic. Na twoka haha harĩ acute, tuge atĩ nĩ tũkũmĩiga ningĩ maita matatũ. Harĩ prerenal, ĩrĩa ĩroka mbere ya ũkinyĩte higo-inĩ. Tũkauga intrarenal, ĩrĩa ĩrahanĩka thĩinĩ wa higo, nĩho no tũraria ũhoro wa gũcunga. Na tũkauga postrenal, ĩrĩa ĩrahanĩka wauma higo-inĩ. Na tukiuga ũhoro ũyũ wa prerenal, nĩ ũhoro ũyũ wa mĩrimũ ĩno ya higo rĩ, no tũrore o kĩndũ kĩmwe gĩgwĩtwo urea, na nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ biggest component ya mathugumo. Urea ĩno ĩthondekeirwo kũrĩa ini-inĩ. Twathondekera ini-inĩ harĩ breakdown, yoka no ĩrĩthambĩrio kũ? Ĩrĩthambĩrio higo-inĩ. Tũthiĩte ũguo tũgĩkinya higo-inĩ rĩ, tũgakora gĩcungi tũke twanjie na prerenal. Prerenal ĩno ĩgũka tondũ nĩ maũndũ maya mothe marahanĩka ũtakinyĩte higo. Koguo matirĩ marahutia higo ndũrĩ bado. Ũrakinya higo-inĩ, no higo nĩyo ĩkũ affectwo. Na marahanĩka atĩa? Either nĩ higo ndĩragĩa na thakame ya kũigana, ĩgakorwo there is low blood ĩrĩa ĩramĩkinyĩra, kana ĩgakorwo mũkiha ũrĩa wayo rĩ, nĩguo efferent artery ũrĩa ũrarehe kĩrĩa rĩ, thakame higo-inĩ rĩ, nĩ ũnyitanire kana weka atĩa? Wakuhĩha. Koguo thakame ĩno ndĩrakinya, kana nĩ urire thakame mũno, hemorrhage, yakorwo higo ndĩragĩa na kĩ? Na thakame ya ya kũigana. Kũigana. Na maũndũ maya makinya hau, higo no mũhaka ĩrespond. Koguo ĩkũrespond na either kũ release hormone ya kuongerera pressure. Na yongerera pressure ningĩ rĩ, tũgakĩrehe thĩna ningĩ rĩ intrarenal, tondũ pressure ĩno nĩ yaneneha, nĩ yakinya harĩa gĩcungi-inĩ, nĩ yakĩhũra mũno, handũ ha gũcunga ũrĩa gĩgũcungaga rĩ, nĩ kĩarekereria nyamũ itagĩrĩire gwĩka atĩa? Gũcungwo ihĩtũke. Nĩcio twĩtaga kĩ? Some immune components ta macrophages. Na rĩu twacirekereria, nĩ igũka ithondeke gĩcungi kĩngĩ na gũkũ thĩinĩ, koguo nĩ twa block gĩcungi. Koguo tũgĩthiĩ ũguo rĩ, nĩho ningĩ tũ nĩ twa affect kĩ? Intrarenal, higo thĩinĩ. Tũthiĩte ũguo harĩ o acute, tũgekora ningĩ twĩna postrenal. Postrenal rĩu nĩ kuma higo, twauma higo-inĩ tũgĩthiĩ gũtwara rĩ gĩko gĩkĩ harĩ kĩ? Harĩ thũngĩ ya mathugumo. Ũgakora nakuo kũrĩa nĩ gwĩkorire bacteria nĩ ũndũ wa tũmĩrimũ tũnini tũkaga ta lower urinary tract infections, twathondeka kĩ? Stasis ya bacteria, na kwagĩa na inflammation, mũkiha ũrĩa nĩ ũimbire. Rĩrĩa ũimbire ũguo rĩ, ũgũcokia gĩko gĩkĩ kĩ thĩinĩ wa higo. Koguo hau tũgakorwo tũrorete njĩra ĩrĩa tũrekora harĩ kĩ, harĩ acute. Na nĩ tugire ningĩ twĩna chronic. Chronic rĩu. Acute ĩno nĩ kuma mũthenya ũmwe nginya mĩeri 3. Na Koguo rĩu na nĩ ũkũigua. Nĩ ũkũigua. Wega wa higo ti kĩndũ gĩ kũgĩa na ka injury gĩkire. Nĩ ũgwĩkĩra kĩroko nĩ ũimbire ũitho, waimba maitho, waimba ũthiũ. No thutha warĩkia gũkĩra ndagĩka nini ũtarĩ ũrarĩkia kũnyua cai rĩ, nĩ ũimbũkire. Koguo nĩ ũgũbatara mũndũ ũrĩa hakuhĩ nawe nĩ agakwĩra, ĩ na ũmũthĩ nonsizi rĩ, ndona ta wĩ mũimbu ũthiũ. But we tend to ignore some of these things tondũ nĩ ira resolve very fast na tũgathiĩ na mbere na mũthenya. Na ũgekora ningĩ nĩ ũimbire magũrũ na maũndũ maya mothe marekorwo kĩ harĩa gĩcungi-inĩ kĩa higo. Ũimbaga hihi nĩkĩ? Ũraimba nĩ ũndũ wa water retention ĩyo. O maĩ matirekwo atĩ. Nĩ tugire reabsorption. Rĩu twĩ harĩa gĩcungi-inĩ rĩ, rĩrĩa higo yaigua kwĩna ũndũ ũtarathiĩ wega atĩ thakame ĩrĩa ĩramĩkinyĩra ndĩraigana, kĩrĩa higo ĩgwĩka nĩ kũgucia cumbĩ nĩguo sodium. Yagucia cumbĩ rĩ, naguo ũkũrũmĩrĩrwo nĩ kĩ? Nĩ maĩ. Tondũ ona cumbĩ ũngĩkĩũiga haha ũrarĩrĩ ndũgagĩkora wĩ mũigũ rũciũ. Ũkũrũmĩrĩrwo nĩ maĩ. Na maĩ macio moka rĩ, koguo nĩ twa increase fluid overload mwĩrĩ-inĩ, nĩkĩo tũrakora kĩroko nĩ ũimbĩte. Nĩ ũimbire. Nĩ ũimbire. Koguo nĩkĩo ndona kaingĩ nginya mũndũ nĩ aimbaga magũrũ. Na ũgakora ningĩ nĩ ũimbire magũrũ. No by the time twakinya magũrũ rĩ, nĩ tũthire mũno. Rĩu twĩ na kũu tũgĩkinya chronic. Na ĩno chronic tũreta chronic kidney disease. Na ĩrauma kuma mĩeri 3 gũthiĩ na mbere. Ĩno nĩ injury yahanĩka higo-inĩ makĩria ma mĩeri 3. Koguo acute nĩ we kuma thikũ nini nginya rĩu mĩeri 3 ũguo. Yakĩra mĩeri 3 rĩu nĩ yatuĩka Rĩu twĩ chronic. Twĩ chronic. Na twĩ chronic rĩ, nayo maũndũ marĩa maramĩrehe mũno nĩ merĩ. Wa mbere ũrĩ cukari nĩguo ũtongoretie. Diabetes. Diabetes nĩyo ĩtongoretie harĩ kũrehe chronic kidney disease, ĩgacokererwo nĩ hypertension. Na ona gũtuĩka kwĩna maũndũ mangĩ mararehe, Macangagĩra. macangagĩra ta toxins na indo ta icio. No maya merĩ nĩmo manene na nĩmo mara affect maũndũ marĩa tũragerera mwena witũ wa kĩrĩma. Na harĩ chronic ĩno no tũrore tuge tũkũmĩona harĩ either nephrotic, kuonania atĩ higo ĩno rĩ nĩ ĩrate kĩ, nĩ ĩrate protein. Kana nephritic, tũgakora higo ĩno rĩ nĩ ĩrate thakame. Koguo warora mathugumo-inĩ ũgakora mena protein, warora mathugumo-inĩ rĩ nephritic rĩ mena thakame, nĩguo ĩgatũteithĩrĩria kuona thakame. Nĩ ũkuona ni ta rĩu niĩ ingĩkorwo ndĩna ĩyo ĩtagwo atĩa chronic nĩ nguona, no rĩu protein no ndũngĩhota kuona. Ndũkuona ona thakame ĩrĩa ĩrĩ mathugumo-inĩ wahota kwaga kũmĩona tondũ gĩkinya atĩ nĩ kuoneka nĩ thakame nĩyo nene. Nĩ thakame nĩ thakame nyingĩ. Nyingĩ. No harĩa tugire gĩcungi gitũ rĩ, gĩtiagĩrĩire kũreka kĩndũ gĩtagwo protein kĩhĩtũke. Gĩtiagĩrĩire kũreka red blood cells ihĩtũke. No nĩ ũndũ wa ũguo kĩringirwo mũno, yaringwo mũno nĩ pressure ĩno rĩ, nĩ ĩhingũrire marima marĩa ma mĩcungĩre na wakora tũ cells tũmwe na tũrĩirwo nĩ toxins ici, gĩko gĩkĩ gĩtigirwo twakua. Koguo nĩ kwagĩa na space nene, nĩ ciahĩtũkia protein, nĩ ciahĩtũkia kĩ na nyamũ nĩkĩo icio. Irahota kũhĩtũka Nĩkĩo igathiĩ nĩkĩo mathugumo-inĩ. Irahota gũthiĩ mathugumo-inĩ. Ningĩ tũkĩrora naguo cukari ũratũkinyia haha atĩa harĩ non-enzymatic glycolysis, atĩ protein ici ikĩhĩtũka rĩ, nĩ iatachire ka cukari, nĩ ĩrĩa attachire, koguo gũtirĩ enzyme ĩratũmĩka kũ break down cukari ũyũ. O harĩa rĩu protein yahĩtũka rĩ, hena tũcukari hena tũcukari tũrenyitĩrĩra. Tũrenyitĩrĩra na igoka igathondeka kĩ plug ĩngĩ na gũkũ thutha wa gĩcungi, na nĩho tũrekora naguo cukari nĩ weka atĩa, nĩ wanina higo. Ĩni. Koguo wĩna mũrimũ wa cukari na wĩna mũrimũ wa thakame kwambatĩra, no nginya ũmanage wega ndũkae gwĩkora wĩ hatĩka-inĩ ya kidney, mũrimũ wa, kidney. Wa higo. Tukiuga ũhoro wa cukari na thakame rĩ, wĩna cukari na thakame nĩ ũkwendwo o mwaka ũgeka gĩthimi kĩa higo gĩkoneka ũrĩa irathiĩ, nĩguo ikoneka kana cukari ũyũ waku rĩ nĩ ũraci affect. Every year. Every year, at least rita rĩmwe ũgathimwo higo irathiĩ atĩa. Nĩ tondũ nĩ among the major risk ya gũthumbũra higo na nĩ igũkũhe chronic kidney disease. Yes, tondũ ũcio nĩ chronic, no tũkwĩra kũrĩa kwa acute nĩ kĩĩ kĩngĩrehe, hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩrehe thĩna kidney ciaku ikorwo na thĩna, kana nĩ lifestyle kana nĩ kĩ? Tũkĩaria ũhoro wa acute, maya nĩ maũndũ marahanĩka kahinda kanini. Tugire marakinya mĩeri 3 na nĩ maũndũ reversible. Nĩ maũndũ ũngĩhota gũcenjia angĩkorwo nĩ acute. Some of them are infections na tũũndũ tũingĩ tũnini tũra affect higo in the short term. Some of them are toxins, ta ndawa ta NSAIDs ici cia tũtawa twa ndawa cia ruo, ruo. Ta ndawa cia ruo. No ici nĩ indo tũngĩeheria na higo ĩhone. Harĩa hararĩ thĩna nĩ ha chronic, tondũ chronic nĩ irreversible damage. Ĩno rĩu nĩ twakinya handũ kĩ tũtangĩhota kũ reverse. Okay, na ndũngĩhota gũcenjia. Tũtingĩmĩcokia na thutha. Rĩu nĩ kũ control. No ĩno tũreta acute, ta rĩu tuge ta infections ta glomerulonephritis, nĩ tũ infection tũnini tũngĩhota gũthondeka harĩ kiumia kĩmwe, wiki 2, na tũgathira. Haya, ĩyo wamĩte na rĩtwa rĩu rĩa rĩa ũndagĩtarĩ rĩ, nĩ infection njĩra-inĩ hihi Nĩ infection ya mathugumo? Nĩ infection ĩrahanĩka rĩrĩ harĩa gĩcungi-inĩ he tũnyamũ twĩtagwo tũ nephrons. Tũ infection tũu tũnini tũroka nĩ tũratũhe acute, nĩ tũindo tũngĩthondeka. Ningĩ ona harĩa tugire, tondũ acute nĩ tũkĩmĩigire maita matatũ, ĩrĩ gĩcungi-inĩ ĩrĩ tũ infection tu no tũthondeke. Angĩkorwo nĩ post renal nĩ ũndũ wa bacteria stasis harĩa bladder-inĩ na tũ lower urinary tract infections, twa sort tũ lower urinary tract infection tũtũ rĩ, nĩ twahota gwĩka atĩa? Gũ sort the kidney injury na tũgakora higo citũ rĩu nĩ ikũrũgama. No rĩu haha twĩ danger-inĩ ĩno ya chronic, twĩgũkinya chronic tũtingĩcoka thutha, rĩu nĩ kũ manage na kũgeria kĩ kuonia mwĩrĩ ũrĩa tũgũikara na tũkageria nĩguo tũtigagĩkinye kĩ dialysis-inĩ na ihenya. Na haha gĩcungi-inĩ nĩguo tũmenye atĩ nĩ twakinya harĩ chronic rĩ, tũkũmenya atĩa? He kĩndũ gĩtagwo blood urea nitrogen na nĩ tũgeragia mũno always ndĩgakĩre ratio ya 15 is to 1. By 15 twauga blood urea nitrogen to creatinine. Ĩno blood urea nitrogen ĩno yumire kũrĩa higo-inĩ, nayo no creatinine yumire gũkũ nyama-inĩ kwa nĩkuo yumire. Tũkageria ratio ndĩgakĩre hau, no rĩrĩa ratio ĩno ĩrĩkĩra hau rĩ, nĩ twekora kĩ twĩ in chronic kidney disease. Na tũkamĩrora ningĩ na kĩndũ gĩtagwo glomerular filtration. Glomerular filtration nĩyo tũramĩrora kuma 90 kana tũkiuge 100 to 125 millimoles per hour. Na tũkiuga ũguo rĩ, tũmĩtarĩte ũguo, tũmĩtare na 100 rĩ, nĩ kuonania higo yaku ĩrathambia thakame maita 60 harĩ mũthenya. O, ĩyo nĩyo Ũhurũkĩte higo ũguo. healthy. Ũhurũkĩte o ũguo ĩrathambia thakame maita 60 he mũthenya. 60 times in 60 a times day. in a day, free of charge. Na of course ndũgũkĩigua nĩ process. Ndũkũigua. Ĩthiaga thĩinĩ wa na mwĩrĩ. Ndũnarĩhio nĩ mũndũ. No higo ĩno twaga kũmenyerera, nĩ twakinya handũ atĩ rĩu nĩ dialysis tũreka rĩ, tweka dialysis no maybe maita merĩ harĩ wiki. It is not enough kũruta gĩko kĩrĩa kĩrarutagwo 60 times in a O day. mũthenya. Koguo as much as tweka dialysis ĩno, bado the damage and the injury on other organs inaendelea tu pole No pole, ĩrathiĩ pole na pole. mbere. And it, again, this process of dialysis nayo nĩ twauga ĩno nĩ ũrarĩhio na nĩ ĩratũma twĩkore ngurubu-inĩ cia harambĩ, twĩkore-inĩ andũ nĩ maremereirwo mũno, nĩ maremirwo kũhota gũthiĩ dialysis ici na mũndũ nĩ ahotwo. Dialysis rĩu wanjagia wakinya chronic. Chronic. Okay, rĩrĩa rĩu wathiĩ werwo haha nĩ ĩkĩrĩte harĩa acute. Ĩĩ, nĩ wakinya chronic, na chronic nayo nĩ twa manage, nĩ twageria kũ manage, nĩ yakinya handũ rĩu rĩ, nginya harĩa hanini higo ĩretĩkĩra kũruta wĩra rĩ, nĩ yarega. Rĩu no tũcungire thakame na macini. Na rĩu twĩgũkinya hau atĩ tũgũcunga thakame na macini, rĩu nĩ twakinya harĩa twĩragwo atĩrĩ nĩ hakahĩndĩ merũka, tondũ rĩu angĩkorwo nĩ gũcunga no ciringi na harĩa tũramenyereire higo rĩ, tũngĩcunga rĩ, tũracungaga tũhũ. Koguo nĩ tũkwendwo twĩrore wega, tũrore maũndũ maya mararehe mĩrimũ ĩno ya higo, nĩmo icio cukari na pressure, nĩguo tũtige gũkinya harĩa tũrarĩhio gũcunga kĩ gũcunga thakame. Ĩni. Nĩ ũkũgwetete infection, na angĩkorwo ndirahĩtia, higo nĩ ĩnyitanĩte na of course na mathugumo na urinary nĩguo angĩkorwo ndirahĩtia. Ndũhĩtĩtie. Kaingĩ nĩ tũiguaga mũno andũ mena UTI, UTI mũno atumia, kwanja icio ciuma general nĩ ciũkaga na ona arũme. UTI ĩngĩaga kũrigitwo wega, hihi no ĩrehe mathĩna ma higo? O toguo uga, higo na njĩra ya mathugumo nĩ inyitanĩte, nĩ kĩndũ kĩmwe. Higo ĩno nĩyo ĩrathondeka mathugumo macio, na tuga infections ici nĩ ta lower urinary tract infection ici cioreta UTI. UTI ici ciaga kũrigitwo ithiaga ciambatĩte igũrũ. Ciambatĩte igũrũ na, na njĩra ĩyo ya mathugumo. O ũguo irathiĩ ciambatĩte rĩ, nĩ tuge nĩ ciagĩkinya harĩ bladder, nĩ gwakĩgĩa na bacteria stasis. Bacteria stasis ĩno rĩ, nĩ kũrehe inflammation of the ureter. Mũkiha ũyũ ũraikũrũkia mathugumo kuma higo rĩ, nĩ waimba. Ũkanjia kũimba. Ningĩ waimba rĩ, mathugumo maya tũtirahota kũmaruta wega rĩ, nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa irritation ya infection icio. Gĩko gĩkĩ gĩgũcoka nakũ? Na kũrĩa higo-inĩ. Na hau nĩho tũgwĩkora ningĩ higo nĩ tweka atĩa? Nĩ twamĩumiza, but on the acute, tondũ nĩ tũ infection. Okay, nĩ infection. No tũngĩtwara infection itirĩ long term ti treated rĩ, ciahota gũtũkinyia hau he chronic. But haha nĩ harĩa tugire atĩ tondũ infection nĩ yoka na tũtikinyĩte mĩeri 3 rĩ, ya injury rĩ, no tũhote gũthondeka infection ĩno na tũ reverse this damage on the kidney. Nĩguo. Koguo ũngĩkora wĩna infection ĩrarika, nĩ wega gũikara ũkĩaranagĩria na ndagĩtarĩ waku nĩgetha ndũgekore hau ha ndũgekore hau haki ha chronic. Ha chronic. Ningĩ wakora atĩ ona ũgĩthuguma nĩ ũraigua tũmwaco tũu, nĩ ũraigua ũkĩhĩa, tiga tũ ignore, thiĩ ũthimĩrwo mathugumo maku nĩguo kuoneke atĩ wahota kũigua atĩ nĩ wĩna tũmaco tũu ĩ, ũgĩthimwo tuone atĩrĩ protein nĩ ĩhĩtũkire, na nĩho rĩu tuona protein icio, nĩho turauga rĩu kĩndũ kĩu ugire ndeta glomerulonephritis, nĩguo tũhote gũthondeka infection ĩno, tũtige gũcunga kĩ protein itige kũhĩtũka. Nĩguo. Haya, nĩ ũgwetire kĩndũ gĩgwĩtwo toxins kana gĩko, na nĩkĩo kĩmwe gĩcangagĩria mũrimũ wa higo. Nĩ indo irĩkũ kana nĩ maũndũ marĩkũ twĩkaga kũrehe toxins thĩinĩ wa mwĩrĩ, marĩa hihi twĩkaga tũkĩmenya kana tũtekũmenya? Very common nonsense, tondũ tukiuga ũhoro wa toxins, no tũkiuge toxins ta heavy metals irĩ maĩ-inĩ, imwe tũtangĩhota gũcenjia ta lead. Oh, he iria tũnyuaga tũtekũhota gũcenjia? Harĩ maĩ-inĩ. Maĩ-inĩ marĩa tũraruta ithima-inĩ na kĩ, tũtangĩhota gũcenjia na ikũhitaji long term exposure nĩguo itũkinyie hau harĩ chronic kidney disease. No harĩ ingĩ twĩkaga unconsciously na tũtekũmenya. Ngwĩciria twĩkaga, most people do them every day, atĩ nĩ waturwo nĩ kamũtwe ũgateng'erera kĩ ndawa ya ruo NSAID, nĩ ndaturwo nĩ kĩ ngateng'erera ndawa ya ruo NSAID. Tũgekora nyamũ ici tũraikara tũkĩinjaga higo tondũ Koguo no gũcikia thĩinĩ no wa gũcikia mwĩrĩ. Tũracikia mwĩrĩ na nĩ iraumiza higo, na we keep doing it severally, tũgeka maita maingĩ nginya tũgekora O, atĩrĩ tũ painkillers tũtũ painkiller tũkuaga. Tũtũ tũkuaga na twagũteng'era nduka-inĩ, chemist-inĩ, tũgekora mwĩrĩ ũgĩtũthambia. It is one of maũndũ marĩa twĩkaga unconsciously, no effect yayo nĩ very heavy on the kidneys. Nĩ iguĩkaga mũno. Nĩ iguĩkaga mũno on the kidneys. Then marĩa mangĩ twĩkaga nĩ ta cukari ũcio twauga, angĩkorwo cukari ũyũ nĩguo ũratũma twĩkore mathĩna-inĩ, tũtigĩtigane naguo. Cukari ũrĩa tũnyuaga cai-inĩ. Angĩkorwo nĩguo ũratũma twĩkore mathĩna-inĩ na twĩkore nginya thĩna-inĩ wa mũrimũ wa cukari rĩ, ti kaba tũgĩtigane naguo? Tondũ mũrimũ wa cukari nĩguo twauga nĩ namba ĩmwe harĩ kĩ, harĩ gũtũhe mĩrimũ ya higo chronic, nĩyo number one. Ona tũrĩ tũrakinya hypertension number two. Angĩkorwo maya nĩmo maũndũ marĩa maratũthumbũra, tũtawa tũu, cukari ũyũ na hypertension ĩno rĩ, tũtikĩgĩe na good control O, ya cukari ũrĩa tũranyua. Ĩni. Na twarora angĩkorwo nĩ cukari ũcio na mũrimũ ũcio wa cukari na hypertension rĩ, maũndũ maya nĩ lifestyle, koguo nĩ maũndũ tũngĩhota gũcenjia mĩikarĩre na twĩkorwo nĩ twathondeka kĩ a long quality life. Indo ta njohi na indo ingĩ cia Tũkĩaria ũhoro wa toxins icio rĩ, nĩ cangagĩra. Tũkĩaria ũhoro wa toxins icio rĩ, one nonsense, mũrimũ ũrĩa wothe tũrĩgweta, cigarette smoking, ũgucia wa thigara, nĩyo gũtirĩ handũ ũrĩaga, nĩ culprit in everything, tondũ angĩkorwo nĩ mĩkiha ĩno tugire ya kũrehe thakame higo-inĩ rĩ, rĩrĩa ũranyua thigara nĩ ĩkũnyihia texture ya kĩ ya mĩkiha ĩno, nĩguo gũkora the lumen ya mũkiha ũyũ ũrarehe thakame nĩ ĩnyihire. Nĩho tũragĩa na atherosclerosis nĩ ũndũ wa ũnyui wa thigara. Na arĩa tugire atĩ thakame yaga gũkinya wega higo-inĩ rĩ, higo nĩ kũruta hormone ingĩ ya kwambatĩria kĩ pressure nĩguo ĩkĩgĩa na thakame ya kũigana. Na yambatĩria pressure rĩ, nau nĩ mũkiha ũrĩa harĩa tũkugĩte pre-renal nĩguo ũnyihire rĩ, yambatĩria pressure thakame nĩ gũgĩkinya, no rĩu yatũingĩria intrarenal, twakora Oh, rĩu ningĩ mathĩna rĩu rĩu ningĩ gĩcungi nakĩo nĩ kĩrahũrwo ĩ, nĩ kĩrathũka. Koguo rĩu harĩa tuma na gathĩna kanini karĩ kauma pre-renal, rĩu nĩ twagĩa na mathĩna merĩ kĩ nĩ ũndũ wa kĩ that combination. Koguo thigara na indo icio ciothe Na iguce njohi, indo icio ciothe. Kĩndũ gĩothe ũra inhale. Icio nĩ igũtũhe mathĩna maya, but on the long term, tondũ Nĩ o ti kahinda. Ti kahinda. Ndũngĩigua thaa ici. Na nĩkĩo rĩu mahĩtia ma mĩrimũ ĩno tũreta ta ya higo rĩ, ti kĩndũ ũreka ũmũthĩ gĩgakũ affect Rũciũ. ũmũthĩ. It is gradual, kahora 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 kahora, no effect yayo ĩgakorwo ĩrĩ so dire, so dire, tondũ yagĩtuĩka nĩ chronic, it is reversible, gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Now we have gone on the highway of managing, na nĩkuo kũu tũgwĩkora dialysis. Na nĩ ngwĩrire dialysis ti kaũndũ kahũthũ na ti kaũndũ kega rĩrĩa wĩna mũrwaru ũrathiĩra, onawe wona agĩkwo nĩ ũrĩiguaga Hinya ngoro-inĩ na ruo Nĩ ũndũ wa ngoro-inĩ. Gũtaũkwo, tondũ kaingĩ nĩ kũigua tũiguaga kiugo dialysis, na hihi ta rĩu ũtarĩ wathiĩ ũka witness kana ũkona mũndũ agĩkwo dialysis rĩ, ta tũtarĩrie, na nĩ watũtarĩria hihi nĩ gĩko gĩkĩrutwo thĩinĩ, no nĩ nĩ atĩa gũthiaga na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ, na dialysis nĩ kuga atĩa? Twauga atĩ higo wĩra wayo ũmwe nĩ gũcunga, nĩguo twauga filtration, na twauga ũngĩ nĩ excretion. Reke twambe tweherie reabsorption. Haha twauga filtration rĩ, gũcunga gĩko Gũcunga gũkũ gũcunga rĩu. Gĩko gĩkĩ rĩ, higo ĩracunga, ona rĩu tũikaire haha no ĩracunga. Rĩrĩa twauga tũthiĩ dialysis rĩ, nĩ kuonania higo citũ itiracunga, koguo tũgũthiĩ tũrute thakame ĩno yothe ĩhĩtũkagĩre macini-inĩ ĩgĩcungagwo ĩgĩcokagio mwĩrĩ, ũikare macini-inĩ Koguo ithaa thakame rĩmwe. Yumaga mwĩrĩ ĩkagererio macini-inĩ, macini-inĩ. Ĩgacungwo. Ĩgacungwo na ĩgathambio. Ĩkarutwo gĩko kĩu, ĩgacokio O mwĩrĩ. Ĩgacoke o thakame o thakame ĩrĩa. O ĩrĩa. Na hau nĩho ũgũkora atĩrĩ, nĩ twaruta gĩko na maĩ kĩndũ rita 2, nĩ wongererwo tũnini nĩguo kĩ ĩiganane, lakini higo yaku ĩrarutaga wĩra ũyũ ũhoreire wega. Na ndakwĩra higo yaku ĩrarutaga maita 60 o mũthenya ĩtagũgũthumbũra. Kĩrĩa ĩrenda no tũmaĩ tũnini, na tũkĩaria ũhoro wa tũmaĩ tũtũ tũnini rĩ, nĩ maĩ marĩa ũrate 2 to 3 liters rĩ, marĩa ũrate na mathugumo na gũthithina, no mwererwo cokia. Rĩu kũnyua maĩ, twaguo nĩ kũnyua maĩ maigana atĩa o mũthenya? O mũthenya reke tuge tũrate 2.5 to 3 liters, koguo mau mũthenya nĩmo ũthithinaga kana kwĩna heho kana kwĩna Gũtirĩ na heho, riũa? Nĩmo ũrathithina, nĩmo ũrathuguma, nĩmo ũrate ũkĩaria, tondũ rĩrĩa ũraria rĩ, nĩ marauma na rĩera rĩu as moisture, nĩmo marauma ta maithori macio, maĩ mothe. Oh, maĩ mau Twatara, mothe. Maroka 2.5 to 3 liters, na nĩmo tũrauga reke tũcokie o macio, the 2.5 to 3 liters, na nĩ tũgũkorwo twĩna good intake. Na nĩ njũĩ wanaigua conversation, ndagĩtarĩ, andũ makĩargue atĩ as long as nĩ ndanyua kĩndũ liquid, kĩu gĩkauntaga ta maĩ, gacai, gacoda, nĩ maĩ maĩ maĩ, kana nĩ kĩndũ gĩothe kĩ liquid? Reke tuge nĩ maĩ maĩ, tondũ twauga nĩ soda rĩ, nĩtwakĩongerera maĩ na cukari. Cukari ũyũ kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũ-dehydrate, nĩ maĩ ũkũgucia mwĩrĩ-inĩ mũno, koguo nĩ kũnyotia kũnyotia makĩria. Koguo tũraria ũhoro wa maĩ maĩ. Maĩ ma rũĩ matarĩ ona maya ta maya tũrona Maya- haha. Ta maya tũrona haha. Rita 2 tu Rita 2 nginya rita 3. Ĩĩ. O mũthenya. O kahora o mũthenya. Yes, ũngĩhota. Ũngĩhota, na nĩ ũgũkorwo ũteithĩtie Nĩ higo ũngĩhota ciaku. kana nĩ kwagĩrĩire, nĩguo Nĩ kwagĩrĩire. Nĩguo kwagĩrĩire. Nĩguo kwagĩrĩire. Na nonsizi, haha tũraria ũhoro wa higo rĩ, harĩ na njĩra njega mũno ya kũmenya kana nĩ ũranyua maĩ ma kũigana na kana higo ciaku rĩ, nĩ iragĩthambia wega. Rĩrĩa wathiĩ kahinda kanini wakora mathugumo maku mena rangi, ũkamenya higo ciaku nĩ ũracirutithia wĩra ũtarĩ mwega. Rangi ĩnĩ? Rangi ĩnĩ. Koguo nĩ wagĩrĩire ũnyue maĩ nginya mathugumo maku makuharĩrie gũtuĩka kĩ, gũtuĩka clear, nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ, haha nĩ tũthiĩte kĩ, nĩ tũthiĩte wega. Ĩni. Koguo wagĩrĩirwo nĩ kũnyua maĩ maĩ nginya mathugumo maku matuĩke clear. At least matuĩke clear, tondũ rĩ, turauga atĩrĩ, tũkĩmenya mũrimũ ũyũ wa higo wĩkuo rĩ, kĩndũ kĩ he kĩndũ kĩretwo oliguria, tuonaga nĩ kũnyiha kwa mathugumo marĩa tũraruta. Ũgakora nĩ tũnyihirie, rĩu tũtiraruta ĩyo 2 liters in a day, no korwo tũraruta 1 liter, no 1 liter ĩno nĩ very concentrated. Koguo nĩ twagĩrĩire tũnyue maĩ nĩguo tũrute mathugumo maingĩ less concentrated, nĩguo that concentration ya pH ndĩka affect gĩcungi gitũ na higo citũ. Aha, koguo na he ndonaga atĩrĩrĩ, ndiũ nũ ndonaga akĩargue, na nĩ nĩkĩo ndĩrakwĩrire tondũ wĩ ndagĩtarĩ, atĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyua maĩ rĩrĩa ũraigua wĩ mũnyotu, tondũ kaingĩ ũtuĩkaga atĩ wanyua maĩ ta rĩu 2 to 3 liters, ndiũĩ electrolytes, ndiũĩ nĩkĩ ciĩkaga. Hena conversation yathiaga na mbere hau. Nĩ waigua ũrĩ kũnyua maĩ rĩrĩa wĩ mũnyotu, kana nyua maĩ 2 to 3 liters in a day? Now, nonsizi, hingo yothe ũkũigua nĩ wanyota, ĩyo nĩ mwĩrĩ ũrakũ notify nĩ ti mũrimũ, no twĩte mũrimũ, nĩ ũingĩrire dehydration. Mwĩrĩ waku ndũrĩ na Maĩ maĩ ma ma kũigana. Kũigana. Okay, koguo already ĩyo nĩ signal. Already ĩyo nĩ signal. Koguo tũtiagĩrĩire gũkinya hau ha mwĩrĩ waku ũkwĩra ndũrĩ na maĩ ma kũigana, ndũikare ũkĩnyuaga na matiratura, nĩ magũikũrũka matarĩ na ruo. Nĩguo. Nĩguo, ũguo ndũgeterere rĩrĩ mwĩrĩ waku ũkwĩre nĩ wanyota. Ikara ũkĩnyuaga kinyia rita 2 nginya 3, nĩguo rĩ, na ũgakĩrora mathugumo maku rangi ũrĩa menaguo, Na ũgagĩikara ũkĩroraga mũndũ ũcio ũngĩ mũkĩraga nake, ũkarora kana nĩ aimbĩte. Mpoa. Mpoa kana Waku rũcinĩ ona wathiĩ sleep over rũ. Ndaigua ningĩ nĩ aretwo better option, ũkamũrora wega, ũkarora kana nĩ aimbĩte ũthiũ. Better option. Nĩguo wakora atĩ nĩ aimbĩte ũthiũ rĩ, ũkakirikana kĩ no ũkorwo nĩ higo. Koguo no nginya ũmũrore ũrĩa akoragwo ahana normally. Ĩni, ndũgokĩrage ũringĩte mũrengeti ũrakarĩte ĩ, ũgakĩmũrora ũthiũ, ũkona maitho make na ũgacokeria Ngai ngatho wona ndaimbĩte. Yes. Ĩni. Ũkamenya hatirĩ na thĩna. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩno watugire tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkĩra tũthiĩte. Tũthiĩte. Hĩndĩ ĩno ũra stabilize. Exactly, hingo ũra stabilize nĩ ũndũ wa harĩa twaugire orthostatic hypotension rĩ, ũgakĩrora mpoa waku, ũkona atĩ ndaimbĩte maitho, tondũ ona aimbĩte maitho, effect Hena ĩrĩ higo-inĩ. Hena ũgwati. Hena ũgwati. Na higo ĩndwaru rĩ, nĩ affectaga generally ciĩga Ciĩga ciothe ciothe. cia mwĩrĩ. Ciĩga ciothe cia mwĩrĩ nĩ igũkorwo irĩ affected, kuma ngoro, maitho, tũke nginya ngothi-inĩ. Nĩ ũrĩkora rĩ, kũrĩ kũndũ ũkoraga mũndũ nĩ ahunyũkĩte na ũgecia nĩ hunyu, na nĩ uric acid crystals. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩiyũrire mwĩrĩ rĩu nginya mwĩrĩ nĩ wanjia gũkĩruta ngothi-inĩ, ũkona mũndũ ahunyĩkĩte no kĩ nĩ tũ crystal tũu. Koguo nĩ ũndũ wa gũkorwo higo nĩyo ĩraruta gĩko gĩothe kĩrĩa kĩrĩ mwĩrĩ rĩ, in case gĩko gĩkĩ nĩ gĩatiga kuma, atĩ higo nĩ yarwara, every other organ nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ affected. Nĩguo. Nĩ wagweta kĩndũ very interesting, gĩgwĩtwo uric acid, na kaingĩ twanathiĩ thibitarĩ na ndanekora ho, ũgathiĩ ũgathimwo, ũkerwo uric acid yaku ĩ igũrũ, he gĩthimi kĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩte, ũkaigua nĩ ũraturwo nĩ joints. Uric acid nĩ thĩna ũkoragwo higo ina thĩna, kana nĩ atĩa hathiaga nĩgetha wĩkore wĩna uric acid excess? Uric acid ĩroka thutha wa protein breakdown, eh? Na tugire ĩrauma higo-inĩ mbere ĩtarĩ ĩratuĩka uric acid, twĩ na urea na pyrimidines ikĩ break down. Hingo ĩno tũrakinya atĩ nĩ ũrathimwo ũgakorwo ĩ level ĩ igũrũ rĩ, nĩ kuonania there is a lot of protein breakdown that is happening, na ni something that can be controlled. At the same time, ũgakora mĩthambĩrie ya kũmĩruta nĩ ĩthũkire. Angĩkorwo nĩ urea, ũgakora mĩthambĩrie ya kũmĩruta kuma higo-inĩ rĩ, nĩ ĩthũkire, na ũgakora nginya kũrĩa kwĩna tugire rĩu tũkĩhutia harĩa tugire ha reabsorption, rĩrĩa higo ĩraruta gĩko gĩkĩ rĩ, harĩ tũnyamũ twĩtagwo tũ tubules. Kũu nĩkuo ũkoraga nĩ yagucia maĩ, cumbĩ nĩ yarekereria, urea nĩ yaingĩra kĩ gũkũ tũ tubules tũtũ nĩguo kiume ta mathugumo, creatinine nĩ ya reabsorbwo kanini, no gũtuĩka kabsorbagwo kanini mũno, yagĩrĩire gũthiĩ yumĩte haha harĩ reabsorption ĩyo rĩ, nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩno rĩu tũgĩire ya higo rĩ, nĩ hathũkire, tũgekora rĩ, urea nĩ ĩraretainwo nyingĩ mwĩrĩ-inĩ, na yaretainwo nĩguo tũgekora twĩ uremic. Tũgekora rĩu tũtuĩkire uremic mũno, nginya ũkaigua mwĩhũmũ, kana tũmĩtaga atĩ rĩera rĩrĩa ũrahuhia nĩ rĩgĩire that nitrogen kĩrĩa mũnungo. Tũgakora ningĩ nginya mathugumo nĩ manjia kũnunga nitrogen mũno nĩ ũndũ wa retention ĩyo. Nĩguo, koguo no uric acid no nĩ ĩrutagwo nĩ no ĩrutwo. Nĩ ĩgakĩrutwo nĩguo. Na tũkĩaria he risk, tondũ nĩ tugire mũndũ wĩna hypertension, mũndũ wĩ diabetes e ũgwati-inĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩ wĩ ũgwati-inĩ? Alafu also mũrimũ nĩ genetic, no wĩkore nĩ ũhĩtũkagĩrio wĩ thĩinĩ wa family? Tũkĩaria ũhoro wa kidney diseases, nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ actually. Twahutia o igũrũ kũrĩ imwe genetic, twahutia o igũrũ iria rĩrĩ iria iratũ affect o mũthenya, iria tũracemania nacio o mũthenya. Tũtinathiĩ way deep tũrĩa ngwĩrire, it's a whole series twagĩrĩire gũthiĩ tũthiĩte through. Na harĩ tũkĩeheria ici genetic, tũikare o raini-inĩ ĩno itũ harĩa tugire tũkũingĩra o acute na na chronic. Rĩ, maũndũ maya ti maũndũ ma kwĩgwatĩro kĩ genetic. Tũtingiuga tondũ guka witũ nĩ arĩ na mũrimũ wa higo, nditũ nĩ akorwo na mũrimũ wa higo, aca. Nĩ ũrĩa ngũiga mũtũrĩre wakwa, ũrarĩa ngũrora mĩikarĩre yakwa, na ũrĩa ngũmenyerera higo ciakwa. Ĩni. Nĩguo, koguo angĩkorwo he mũndũ warĩ mũrwaru, ti atĩ hatirĩ na guarantee atĩ atĩ onawe nawe nĩ ũkũrwara. Na kũrĩ ũrĩa ũngĩmenya, tondũ ti kuga atĩ ona harĩa twĩragwo atĩ cukari na pressure nĩ hairĩ na genetic rĩ, na nĩ nĩ part of maũndũ marĩa maratũhe mũrimũ ũyũ wa higo rĩ, nĩ tũĩ atĩ we no ũ control waku, Ũ control pressure yaku na wage gũkinya hau. Na ĩkorwo nĩ tũmĩrimũ tũtũ tũnini rĩ, tuge tu infection tu rĩ, nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩtũ control tene gũkĩra ũikare ũtarĩ untreated nĩguo tũgũkinyia hau harĩ kĩ, harĩ kidney disease. Nĩguo symptoms ingĩ tondũ nĩ ũkĩraga ũkaimba maitho, hihi o ta ũrĩa mwĩrĩ wonanagia gũtahĩka, gwĩka atĩ, he maũndũ ũiguaga rĩrĩa wĩ stage ĩyo ya acute? Nĩ ũkũigua nausea ĩyo, tondũ rĩu wĩna urea ĩikarĩte mwĩrĩ-inĩ. Nĩ ũkũigua nausea, nĩ ũkũigua ũkĩrĩo nĩ mũtwe, nĩ ũkũigua ũkĩturwo mwasho maitho-inĩ. Nĩ ũkũigua ningĩ ũgĩturwo nĩ gũkũ higo-inĩ rĩrĩa higo rĩngĩ ikoragwo nĩ imwena? Gũkũ mũgongo-inĩ, gũkũ mwena. Haya, ningĩ nĩ ũkũigua ũgĩturwo nĩ kĩ, nĩ mathugumo macio makĩgeria kuma. Kuma. Ũgĩthiĩ kahinda kanini ũkaigua nĩ ũreka atĩa, nĩ ũraturwo. Kwĩ a myriad of symptoms, each representing nĩ haha higo eka atĩa, ya affect. Koguo he maũndũ mangĩ, koguo nĩkĩo tũguo nĩ gũthikĩrĩria mĩĩrĩ itũ tũgakĩmenya. Ĩĩ, na tũgĩthondeka mĩrimũ ĩno, na nĩ mĩrimũ yothe rĩ, Google ndarĩ aratuĩka ndagĩtarĩ na ndarĩ arathiĩ cukuru. Google ndarĩ a graduate. Ĩĩ, koguo tũgerie Dr. Google. Tũgerie gũtũmĩra rĩ mathibitarĩ maitũ na arigitani aitũ. Ĩĩ. Nĩguo, koguo nĩ wega ũgathiaga kũrorwo kaingĩ kaingĩ. Ũgathiaga kũrorwo kaingĩ kaingĩ, na harĩa tũgagĩkorwo nĩ ũrĩ mũrimũ wa cukari na wa pressure, at least harĩ mwaka ikara thiĩ ũrorwo, ũrorwo urea and electrolytes nĩguo tuone ũrĩa higa ciaku rĩ irathiĩ na mbere. Na ndonaga age nĩ kĩndũ kĩngĩ nakĩo gĩcũngagĩrĩra hihi o ũrĩa hihi ũragĩthiĩ matukũ matirĩrĩtie, nĩ kuma mĩaka ĩrĩkũ hihi? Tukiuga ũhoro wa age, ta ũrĩa twaugire ũhoro wa pressure rĩ, mĩkiha itũ nĩ ĩthiaga ĩgĩnyihaga and the lumen ya mũkiha ũkanyiha o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ. Na ha lumen ĩranyiha rĩ, nĩho thakame nayo ĩreka atĩa, ĩraga gũkinyĩra higo wega. Ĩno nĩ age related and there is very little you can do. No nĩ angĩkorwo nĩ ũrarũmĩrĩrwo wega, he ndawa ũheagwo nĩguo ĩkageria kuongerera kana ĩkageria kũruta maĩ, angĩkorwo nĩ maĩ maratigwo, nĩcio icio diuretics na kĩ, nĩguo tũtigekore hau. No ĩno ya age nĩ ĩno no tuge nĩ irreversible, it is happening with time. Oh, with time. But as it's happening, reke tũteithĩrĩrie. So what can we do? Reke tũnyue maĩ wega nĩguo rĩ higo citũ rĩ itigaikarage always on the struggle, tondũ angĩkorwo hingo ciothe nĩ kũhũrana irahũrana kũgeria kũruta Kũruta gĩko. Gĩko gĩkĩ rĩ, age related ndĩgũikara mũno ĩtarĩ ĩratũ affect. No angĩkorwo nĩ irahũthĩrwo harĩ kũruta gĩko gĩkĩ rĩ, nĩ iraruta itarĩ na ũritũ rĩ, nĩ igũikara kahinda kanene. Guo gender, nĩgetha tũikĩrie maũndũ marĩa twĩkaga tũrĩa mĩĩrĩ itũ ĩna ũigũ, kana rĩrĩa tugaga atĩa, nyama ciĩ njigũ rĩ, nĩ Nyama icio njigũ. Mateithagĩrĩria mũno mĩĩrĩ itũ mĩĩrĩ itũ gũtũhe service. Gũtũhe service. Ah, Ĩni. Nĩguo, koguo wahota kũnyua maĩ rita icio igĩrĩ o mũthenya thaa ici, ndwahota kũigua effect, no gwa kahinda karaihu, Kwa kahinda in the karaihu. long run nĩ In the long run- ĩgũgũteithia. In the long run you'll have your cell well hydrated na igakorwo kĩ, nĩ iraruta gĩko na ũraithi. Na the opposite noguo, o ũrĩa ũrathũkia mwĩrĩ waku, waku. Mwĩrĩ ũrĩa ũrekĩra toxins nyingĩ, noguo ningĩ rĩ ikũremererwo. Okay. Twambe tuikirie, tũgĩcokereria ndĩrona mwĩna ciũria kũrĩa thĩinĩ wa Facebook page itũ. Tũraria ũhoro wa kũrigita mĩrimũ ya higo na mũno makĩria gũkorwo tũkĩmĩtaũkwo, na toguo ndagĩtarĩ akiuga nĩ mĩingĩ mũno makĩria, no nĩtũrakĩhutia marĩa matũmaga kana macangagĩra mũrimũ ũyũ gũka na ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩkĩgitĩra. Twambe tũikĩrie, tũcokerie thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraya. Ngĩrũcũrĩrie na ciũria ciaku, ndũkae gũthiĩ haraya. Twambe tũkure tũmaĩ, nĩtũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Oya oya mzito eh? Eh, wewe hebu kam ni kuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Eh, ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Nyitanagĩra naniĩ DJ Kariz na niĩ Wangari wa Macaria o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 nginya thaa 6. Ĩtia waku tũrũthĩe. Ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩreĩtire mũcemanio na Tugagicokereria guku thiini wa Kameme TV, turaria uhoro wa mirimu ya higo kana kurigita mirimu ya higo. Twina Dr. Nderitu na ngai kuona kuria mwena wa Facebook Grace Nyambura wikuo muno makiria. Samuel T Kirungaro kaiga atiriri, tondu ndagitari ni akugite especially angĩkorwo wina murimu wa cukari na murimu wa thakame guteng'era hypertension, ni wagĩrĩirwo o mwaka o mwaka ugathimwo higo ciaku nigetha ukorwo ukirora ũrĩa itariĩ, tondu wina mirimu ĩyo ĩrĩ wĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo wina mũrimũ wa higo. Ukaiga atĩrĩ, no need, because when you know that's your downfall, but without information unakunywa everything. Wewe waiga kaba wage kumenya nä arauga niĩ ndikwenda gũthimwo menye, but it's good ũgakĩmenyeka wĩ mũrwaru nĩgetha ũkakumenya ũrĩa ũgũkĩrigitwo. Na Emi Wanja nĩ aroria atĩrĩrĩ, ũroragwo atĩa kana higo ithũrimagwo atĩa, kana rĩrĩa wathiĩ thibitarĩ hihi no ũtũthomithie, ingĩũka kwĩ Dr. Nderitu rĩ, ũgũthima kĩ nĩgetha tũmenye kana twĩna mũrimũ wa higo. Na mũndũ ũgwĩtwo Moses ũrĩa angĩkorwo kwanyu mũtithiaga thibitarĩ, ndigwĩciria mũrimũ wa higo no ũmenyerwo mũciĩ kana ũkĩrigitĩrwo mũciĩ. Na he mũndũ oria hihi mũndũ arĩhagia atĩa gũkorwo agĩgĩthimwo. Ici nĩ ciũria tũkĩrĩ nacio ndagĩtarĩ. Twanjie na nĩ gĩthimi kĩrĩkũ ingĩũka ndĩ thibitarĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũgũthima? Tukirora mĩrimũ ĩno ya higo rĩ, ũguo ũguo tũtingĩhota kũmĩthimĩra mũciĩ, no tũthimĩre thibitarĩ. Na gĩthimi kĩrĩa very basic gĩtagwo urinalysis, nĩ gĩthimi kĩa kĩa mathugumo. Twĩke analysis ya mathugumo maya tuone atĩrĩ pH yayo ĩhana atĩa, specific gravity yamo ĩhana atĩa, nĩkĩ gĩkĩ gĩcungi gĩcungire kĩahĩtũkia, nĩkĩ gĩtanahĩtũkia, na ithimi ciacio rĩ ikinyĩte ha. Rĩu hau nĩho thakame yonekaga? Hau nĩho Proteins. Tũkuona thakame icio, nĩho tũkuona protein icio, nĩho tũkuona cukari ũcio, tũkona atĩrĩ ici nĩ ciahĩtũka na itikwagĩrĩire kũhĩtũka. Na on the higher side nĩ tũthiaga tũgathima thakame, tweka kĩndũ gĩtagwo urea and electrolytes, tũthiĩte ũguo nginya tũkinye kĩ gwĩka mbica cia kĩ cia higo. Koguo ithimi nĩ mĩthemba mĩingĩ, na mũndũ nĩ agĩrĩire at least harĩ o mwaka rĩ ũgoka ũkarorwo. Na ithuĩ twĩ ta Nairobi Outpatient twĩna ithimi irĩ gĩkĩro kĩa igũrũ na irĩ at international level Cia gũthima kĩ mĩrimũ ĩno yothe. Ĩni. Nĩguo. Haya, ngwĩre twarie ũhoro wa rĩrĩ, ũrĩa na tondũ nĩ tugua ciga nĩ wagĩa na injury, hihi nĩ kũgwa wagwa wagũthwo higo. Higo no ĩ-rupture kana no ũgũthwo kuma na nja ĩrware ona ũtarĩ na mũrimũ wa na thĩiniĩ? Nonsense kwĩragwo mũtino nĩ mũhiũ kũrĩ ngoma. No ũkorwo mũtino-inĩ na ũringwo nginya higo ĩyo na ĩtuĩke nĩ yagũthũka, nĩ yathũka. Ningĩ no ũringwo nginya kũndũ kũngĩ ure thakame mũno, nĩ tugire hemorrhage ĩyo rĩ, nĩ ĩkũima higo kĩ? Thakame, na twĩkore nĩ tũkinyire kĩ? Nĩ tũkinyire kwĩ end stage, tũkinyire higo nĩ ĩthũkire, no yathũka nĩ ũndũ wa kĩ? Wa mũtino. Koguo harĩ mũtino tũtingiuga atĩ he kĩga specific ĩgũkũ affect. No nginya higo icio irĩ at damage na no ĩringwo nginya ĩtũthũke ũguo wauga na ĩtuĩke ya gũthira. Koguo ta rĩu ona God forbid wĩ mũtino-inĩ wa barabara rĩ, ũ bleed he mũno rĩ, thakame yage gũkinya higo-inĩ, higo ĩ ũgwati-inĩ. Higo ĩ ũgwati-inĩ. Na higo ti kwage kwaga gũkinya, nĩ ĩkũgeria gũkinya ĩ no ĩrakinya kanini. Higo ĩ ũgwati-inĩ, na yagĩa ũgwati-inĩ ũcio higo nayo yaigua ĩ ũgwati-inĩ rĩ, ĩgoka ĩkiuga atĩrĩ, kamwene rĩ, reke ndĩigĩre Ndĩigĩre. ndĩigĩre gaka. Ĩkaiga thakame. Ĩgoka ĩkĩ release ka hormone keho ĩgakũgeria kĩ, ĩgĩe na thakame nyingĩ. Koguo ĩga create hypertension. Ĩga create a cycle ya nĩ ĩragwĩthondeka, ĩkũgeragia gwĩthondeka no No nĩ yarehe mathĩna mangĩ. ĩgethũkia makĩria. Na hiyo ona ĩngĩhũra mũno no ĩrehe mũrimũ wa ngoro? Nĩ ĩkũrehe mũrimũ wa ngoro, tondũ rĩu ka hormone kau yaruta rĩ, gakũ increase cardiac output kũrĩa ngoro-inĩ, ngoro ĩhũre na ihenya nĩguo ĩgerie gũkinyĩria higo thakame, na higo ĩrageria kũhũra na hinya ũguo rĩ, nayo nĩ ĩrathũka na higo nayo nĩ ĩrathũka nĩ ũndũ wa pressure ĩyo. Nĩ ĩrathũka na ihenya. Okay. Aya, na twĩ twĩ hau nĩkĩo hihi mũndũ e mũtino-inĩ wĩragwo ona waga kũigua ta wagũthwo ũthiĩ Ũthiĩ thibitarĩ. Thibitarĩ ũrorwo rĩu maũndũ macio mothe, tondũ wahota kũigua ta ũtanagũthwo ĩ, na ningĩ rĩ, kĩga kĩrĩ thĩinĩ nĩ kĩgũthirwo na gĩathũka. Ah, na ndũngĩmenya. Na ndũngĩmenya. Nĩguo. Koguo na kahora kamũtino nĩ kanini rĩ, thiĩ thibitarĩ ũrorwo, na ndũgũkorwo ũkĩrorwo nĩ ũndũ wa higo peke yake, nĩ ũndũ wa ciĩga ciothe iria irĩ thĩinĩ. Iria thĩinĩ. Haya, ndagĩtarĩ, kaingĩ rĩrĩa ndĩraigua andũ marathiĩ dialysis, na nĩ fine, kũrĩ na atumia marathiĩ dialysis, no majority arĩa tũraigua marathiĩ dialysis, arĩa mena kidney nginya failure, nĩ arũme, na ndiũĩ kana hihi nĩ muonere wakwa, nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Aca, and thank you, you have been very observant on that. Arũme mena ka risk factor kangĩ atumia matarĩ nako. Haha tũrakinyia mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ, he ngaĩ ĩtagwo mũthiori, nĩ ĩimbaga. Na yarĩkia kũimba rĩ, ĩkarehe kĩndũ gĩtagwo obstruction ya rĩ, ya njĩra ya gũikũrũkia mathugumo. Ĩtugwo njĩra ya kũruta mathugumo. Yarehe obstruction ĩno ĩgatũtwara harĩa tugire post renal causes. Tondũ ĩno ĩrahatĩka ĩrahanĩka ũhĩtũkĩte higo. Yagĩa na obstruction ĩno rĩ, mũndũ athiĩ gũthuguma rĩ, angĩkorwo mathugumo marĩa mauma thũngĩ-inĩ nĩyo bladder mauma 500 ml, akaruta 300, magatigara 200. Magatigara. Marĩa mangĩ magathondekwo makeyongerera harĩ macio. Koguo tũrathiĩ matigarĩte, magatũma mũkiha ũyũ wa mathugumo ũretwo ureter ũthiĩ ũimbĩte. Ũthiĩ ũimbĩte. Koguo tũgekora nĩ tũgĩire kĩ? Nĩ tũgĩire mũrimũ wa higo arĩa ũrĩa ũrĩ chronic. Tondũ rĩu gaka nĩ kaũndũ karahanĩka makĩria ma mĩeri 3. Na nĩguo mũndũrũme etĩkĩre gũthiĩ thibitarĩ, kwaria ma nĩ mũhinyĩrĩrie na nĩ mũhatĩrĩrie. Na rĩu nĩ tũrauga atĩ ngaĩ ĩno ya mũthiũrũrũko nĩ yagĩrĩire kuma mĩaka, nĩ tuge nginya kuma mĩaka 35, reke mũndũ aikare akĩroragwo ngaĩ. 35? Ũgathiĩ ũgathimwo, ũkarorwo ngaĩ ĩno rĩ, ĩikaire atĩa. Tondũ macio nĩmo rĩu maũndũ marĩa maratũma ũnjĩre atĩrĩ, athuri aingĩ nĩ marekwo dialysis. Marekwo nĩ ũndũ wa either benign prostate enlargement kana prostate cancer ĩrĩa ĩhingire njĩra ĩno yake ya mathugumo kuma. Koguo generally mũndũrũme nĩ ũndũ wa ngaĩ ĩyo rĩ, aingĩrwara we e ũgwati-inĩ wa E kũgĩa ũgwati-inĩ na wake wa mũrimũ wa higo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa njĩra yanyua mathugumo ĩthondeketwo. Njĩra ya mathugumo na ya ũciari gũkorwo iracemania hamwe, tondũ ngaĩ ĩno ĩrateithĩrĩria harĩ kĩ? Harĩ ũciari, ndĩrateithĩrĩria harĩ mathugumo. Rĩu waikara o ũrĩa ũrakũra rĩ, na ũrĩa ĩratũmĩrwo nĩ kinya handũ ĩkaimba. Na hingo ĩyo yaimba rĩ, nĩho tũkoraga nĩ twekora kĩ? Harĩ post renal effects cia kĩ? Iria iratũhe kidney disease. Koguo ũgekora ũrarigita prostate, either ĩyo waiga benign kana prostate cancer, na nĩ ũrarigita rĩu thĩna wa kidney. Nĩ ũrarigita thĩna wa kidney. Koguo rĩrĩa wĩ ta mũndũ mũrũme ũkinyĩtie mĩaka ĩyo kana nginya ũtakinyĩtie mĩaka ĩyo, wathiĩ kwĩ gathiĩ kahinda kanini, wageria kũruta mathugumo waigua nĩ maratigara, tiga gũikara ũkirĩte, thiĩ thibitarĩ. Na nĩho ũikaraga, he mũthuri wanjĩrire gwĩtagwo kũnunga mũthuri, no ti kũnunga mũthuri, ũikaraga ũgacemania na mũthuri mũkaigua nĩ taranunga tũmathugumo. Nĩ ũndũ wa kĩ? Mathugumo maya nĩ maratigwo Na rĩrĩa arĩhurũka rĩ, magatatatata. Koguo rĩrĩa ũraigua atĩ warĩkia gũthiĩ kahinda kanini, nĩ wathuguma na matinauma mothe, tiga gũikara ũrorete o ũguo, thiĩ thibitarĩ nĩguo ũrorwo, tondũ on the long run nĩ ũkũ expose harĩ chronic kidney disease. Nĩguo. Nĩguo. Koguo gũthiĩ thibitarĩ kũrorwo ti atĩ nĩ kuga nĩ mũrimũ Ti kuga ũrenda. atĩ nĩ mũrimũ, nĩ mũrimũ ũrenda. Reke tũũtue routine tũtige gũthiĩ thibitarĩ tondũ nĩ waigua ruo. Actually, kwĩragwo wĩharagĩrĩria haro Rĩrĩa hingo ya kwĩna thayũ. Nĩguo. Na hingo ĩno wĩna ũgima wa mwĩrĩ rĩ, nĩguo hingo ya thayũ. Wĩharĩrĩrie haro, thiĩ ũrorwo, ũmenye mwĩrĩ waku ũikarĩte atĩa. Ndũgeterere rĩrĩa haro ĩkinye rĩ, nĩ ũretha matharaita. Koguo wĩharĩrie ũmenye mwĩrĩ waku ũhana atĩa, higo ciaku ihana atĩa, kĩĩ kĩhana atĩa, gũkĩra gweterera hingo twĩna ruo. Nĩguo. Generally ta rĩu ũguo tũikarĩte twĩ sawa rĩ, once in a year nĩ wega kana hihi Once in a year. Mwaka ũmwe, yeah, Wellness rĩmwe check-up. mwaka ũkarorwo kila kĩndũ. Nĩguo. Na twĩ ta Nairobi Outpatient twĩna comprehensive wellness program ĩrĩa tũra run both in Nairobi and in our two facilities Mombatha, na tũramĩ run across the year. Nĩguo, ũkarorwo kila kĩndũ. Ũkarorwo kila kĩndũ na thogora mũbacĩrĩre. Nĩguo. Na rĩrĩa wa nĩ ũndũ wa twaria ũhoro wa dialysis, nĩ wakinya hau nĩ waima acute, nĩ wekora chronic, Chronic eh? na chronic, yeah. Dialysis ĩhutagia mũndũ tondũ wa mbere nĩ tuiga kĩmbeca, also ona kĩmeciria hihi, na ona rĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera mwĩrĩ waku atĩa rĩrĩa wanjia dialysis, wagĩrĩirwo nĩ what should you do? Rĩrĩa wanjia dialysis nĩ ũkũmenyerera mĩrĩre. Tondũ rĩu hingo ndũrenda kũingĩ, tũrauga gĩko gĩkĩ kĩingĩ kĩrauma harĩ protein breakdown, ndũrenda kũingĩria protein nyingĩ nĩguo ndũkaremwo gũciruta, ndũrenda kũingĩria cumbĩ mũingĩ ndũka retain maĩ, ningĩ nĩ ũkwenda kũmenyerera ũtheru tondũ dialysis ĩno ũrĩ wekĩrwo mũberethi ũrĩa wa kũrutaga thakame gũthambia rĩ, ũrĩikaraga naguo, ũrĩkoragwo naguo kahinda gothe, ti atĩ ũrĩthiaga ũgekĩrwo thibitarĩ rĩrĩa ũrekwo It's dialysis. wĩ permanent. Wĩ hau permanent, na wathũka ũgekĩrwo ũngĩ kana ũgekĩrwo handũ hangĩ. Nĩ ũkwenda ũtheru mũnene mũno tondũ ĩmwe ta ĩrĩa ĩkĩragwo gũkũ gĩthũri-inĩ ĩkĩrĩtwo ĩgathiĩ ngoro-inĩ. Koguo kĩngĩgĩa gĩko, gĩko kĩu kĩrathiĩ ngoro-inĩ direct. Nĩ ũkwenda ũtheru mũnene mũno, ũrore mĩrĩre yaku na ũgerie kwĩbacĩrĩra. Nĩguo. Na ona arĩa mũikaranagia, arĩa makũroraga, no nginya makorwo nao makĩmenya ũguo. Ĩĩ, na magathiaga nawe makaria na ndagĩtarĩ nĩguo magatarĩrio makerwo nĩ ũrĩkoragwo ũkĩrora kĩ, ũũ, tondũ onakorwo nĩ ũrekwo dialysis rĩ, no ũkinye handũ ũremererwo, ũgekora nĩ ũremirwo nĩ kũhuhia na nĩ gĩko gĩkĩ kĩingĩhire, na mũndũ ũrĩa mwĩnake no ũkorwo erirwo dialysis rĩ, tũgathiĩ mũthenya mũna. Koguo ndĩkinyĩte. Ndĩkinyĩte. No nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya ĩhĩ, ndaigua ũyũ ndona nĩ araremwo nĩ kũhuhia rĩ, reke ndĩmũteng'erie ona agĩkwo an emergency dialysis. Yes. Na rĩu wĩ process-inĩ ya dialysis rĩrĩ, nĩ ha ũtuaga itua rĩu at least no ũheo kĩrĩa, no donatĩrwo higo? Rĩrĩa tũkinyire gwĩka dialysis, tũkoragwo tũgĩka dialysis twetereire kana no ũkĩone higo ĩ, kana nĩ ũgũkĩona resources cia gwĩkĩrwo higo ĩngĩ ĩ, kana nĩ ũgũkĩona mũndũ wa gũkũhe higo ĩ, kana nĩ ũkuona arĩa mathiaga India makĩbange gũthiĩ ĩ, ona gũtuĩka nonsizi ũrigitani ũyũ wothe twĩnaguo gũkũ. Kenya. Twĩnaguo gũkũ thibitarĩ citũ Kenyatta, KU, Othaya nĩ ireka maũndũ maya na igakorwo igĩka atĩa? Igĩka transplant icio cia cia kĩrĩa cia higo. Yes. Koguo Kenya no wĩkĩrwo transplant. No wĩkĩrwo transplant wega Na mũno. Na ĩthiĩ no nĩ ĩthiĩ wega. Ĩni, Koguo rĩu ĩni. dialysis nĩ gwetereria ũrore kana nĩ Nĩ gwetereria ũkuona kana nĩ ũkuona higo. Yeah. Na tũkĩaria ũhoro ũcio wa ũrigitani wa mĩrimũ ya higo rĩ, hau twauga atĩ mũndũ eharagĩria haro rĩrĩa kwĩna thayũ. No ho twauga atĩrĩ, rĩrĩa wanjio dialysis it is very expensive. Tondũ on the cheapest maybe nĩ 6,000 Per harĩ per dialysis. dialysis session. Na hingo maybe nĩ thibitarĩ ya thirikari, ũgĩũka ici cia private nĩ goro makĩria. Nĩ wega rĩ, tũgakorwo tũkĩgeria kwĩrigita na gũkorwo na nyamũ ici ciĩtagwo kĩ, insurance. Tondũ ndigwĩciria he mũndũ ũngĩhota thabarĩ ĩno ya dialysis kuma mũhuko. Mũhuko. Ĩni. Yes, nĩ expensive. Nĩ expensive. Ona gĩkorwo nĩ kĩrĩa ũkũhota ta NHIF no ũhote, no ũrĩhagĩre. Ona ĩkorwo nĩ ka NHIF karĩa ka 500 rĩ, karĩhĩre na twĩ ta Nairobi Outpatient nĩ tuoyaga kandi icio ciothe kuma NHIF na icio ingĩ private ciothe nĩ tuoyaga. Nĩguo. Koguo nĩ wega mũndũ at least wĩharĩrie. Wĩharĩrie. Na kwĩgita ti guoya. Na kwĩgita ti guoya. Na haro wĩharagĩrio kwĩna thayũ. Nĩguo. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ, na nĩ njũĩ tũgũkuĩte no maũndũ maingĩ mũno tũngĩaria, no hihi mũndũ angĩenda gũkorwo agĩkĩnyitanĩra nawe kana gũkũmuona angĩmuona kũ? Ithuĩ tũkoragwo Koinange Street, at the junction of Koinange Street and Monrovia. Kemu Hub nĩkuo tũkoragwo na thibitarĩ wa Nairobi Outpatient Gulf Limited ũrĩa wĩkaga both travel curative na diagnostic services. Ningĩ ũgatũkora Mombatha, Ambalal, which is Mombasa Trading Complex formerly, mezzanine floor, tũgakora thibitarĩ wĩtagwo Incare Diagnostics wĩna the same services. Ningĩ no tũkore Nyali, Nyali Umoja Road, Cure for Life, tũkoragwo BP Plaza, second floor. Ĩĩ. Na thibitarĩ icio ciothe citũ nĩ iheanaga marigitani macio mothe na magũthima nginya mĩrimũ ĩngĩ na wellness program. Asante sana. Nĩguo, thengiũ mũno na ũkĩgĩe na kiumia kĩega na mũthenya mwega. Maĩ nĩ tũkũnyua biũ. Asante. Nĩgetha tũkĩmenyerere mĩĩrĩ. Na tũgathiaga gũthimwo rĩrĩa tũrarĩ ũrwaru. Mũrori wa Kameme TV, gũkĩragwo njigua nĩ kĩrĩma tũ, hau nĩho tũgĩkinyia gaturumo ga gũkorwo tũgĩkĩarĩria ũhoro wa mũrimũ wa higo na ũgima witũ mwega wa mwĩrĩ generally. No tũguo twakiuga, to nginya weterere ũkĩigue ruo rĩrĩa mwĩrĩ waku ũraigua wĩ sawa. At least geria mwaka rita rĩmwe ũgathiĩ ũkarorwo maũndũ mothe nĩgetha tũgakĩhĩta maũndũ maya mbere. Gagĩtwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe, tũkĩrĩkĩria ikereka rĩrĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩgĩũkĩte. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Ann Kagũnda. Ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo parenting styles, ĩ kana njĩra itiganĩte cia kũrera ciana citũ, tondũ ũreri kuma rĩrĩa wagĩtuĩka nĩ wohanda nginya rĩrĩa mwana ũcio agakũra na agimare nĩ mwana waku na nĩ wagĩtuĩka mũciari, na nĩ kũrĩ style itiganĩte cia kũmũrera o gĩthimi kĩrĩa kana o harĩa hothe akĩrĩ. Tũkwaranĩria nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ psychologist wa kũrĩa mwena wa Moi University. No kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambe tũgĩikĩrie thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu, tũcokerere tũthiĩ na mbere na ndereti. Ndũkae gũthiĩ haraya. Jesu nowe niĩ ngwenda, hurũkĩte moko-inĩ maku, kĩndũ gĩothe niĩ ngwenda kĩ harĩ we.